Jokerie management yothe ya Kameme TV ngatho ni undu wa gutwita guku tunyitanire nawe tabarire no ya njuki muhungairwa nikio tutwarane hapa kwa hapa nginya riria turirikia ngeithia njamba citu cia mkusa na nyarari citu ciothe cia kuria mkusa ni njui othe me mitambo-ini manjira ngugeithie muno na ngeithia andu ajunja twari na umande ni ndageretie guthiururuka ngoguo kidogo makije ndukuonaga kuria no tutetere makijira most to ndakire na andu nduthi ndathikangagiririo ria marauga makijira igo maundu maya ma taxes mahetuka one magukorwo makihinyiririka muno tondu already nginya tha ici me handu methi ni riu hope thirikari na atongoria itu ni marathikiriria na MPs ni maragithikiriria handu ha kwariria horo wa njokari reke twaririe maundu mena kiguni Kiambu gutiraheka uhoro wiciria andu Kiambu ni tugwitana thutha wa hema kidogo especially Kiambu town ndukora kumenya tondu muikaraga town maina reke tutigatenderie icio reke tusikinje twambe tuikinjio hau yona kure thina icio nigetha tutigakiaria mamuno reke twada kwaria mamuno wikirirwo wanted gukoneka Kiambu town na ndire bata niwe koraga rimwe ni huyukire Kiambu uguo riu nona wekirirwo wanted riu no thiurukire kwa ngina no nzithi Kiamba umirire okuria rari uguo reke tucine rukomoi kimenya menyere hau ni Wega muno makiria na karibu ringi. Thank you so much Maina. Ithuĩ turi haha no turathie na mbere na gugikuria bururi uyu na nitukenageria muka nigetha mugatungongerera ugi uria tutari. Yes, na ithuĩ tukenaga muno tondu niturakiona uria muratwarithia na especially kwanza mwiroreri wa Kameme nie njugaga mwiroreri wa Kameme wa kiroko ena bahati muno ungikorwo we ndunathikiriria Maina na nonzizi kiroko cokia mutambo waku thutha ni nikio kambo ukagicanja muruo maundu matana kuhofaniria of the day yes tuge stress kando tungituna stress wota gukura ukuru tari mwega by the way wewe no sija to gukura thiko ngano urakura atia ndaigua kiuga aging like fine wine yo ne ari tutaririo ria rauga ciria ne okay katwetigire tona cietwa gutenderia muno aya nitugire thini wa gatheti-ini citu ngatho cia mwanya na no tukiaranirie Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na gwitukira thini wa Facebook kwa Maina Kihumo kana kule kwa Nonsizi Agnes Nonsizi na tugaga ne kwenda na no tigogetua cira thini wa gatheti ya People Daily atukuru tukimurika ndetone na muno makiriege Maini na muthenya wa ira irare muthenya wa mahoya ma kivururi itako pre breakfast na atongoria ni maraikoriro makigomana kuria mwena wa Safari Park na marakuru magikiaririria ndeto itiganite na turerwa atiriri big ndeto ira kurio muno ikiariririo kuria president akorirwo akihuthira muthenya ucio wa mahoya kwaririria uhoro wigie magoti na tugakirwo nginya uhoro wigie budget ino na iria itanyitwo ni tariki 15 itanyitwo kureketwo kurethirio gutemani kurethirio wa bunge na turerwa biggest winners in Ruto's budget tugakirwo andu aria megukuru makinengererio kana department iria cigukorwo ikigairwo kigina kinene thiini wa budget ino tanyitwo gukorwo igitemanio kuria bunge-ini na tukairwo ambere ni ATSC ni tondu ni magukuru magikiona mbeca nyingi ni rwadikani wa arutani na abungero nao ni marakorirwo makiongongerera tubeca twao na kuria kwa manyumba na irrigation kana kuiginya mwena wa mai nao ni magukuru makiona mbeca nyingi muno makiria na do roads cia thio uguo cithiete uguo ri the biggest winners ni TSC housing of course no way maundu ma housing maina uria marehete thina na this would now mean that the government is very adamant ginya guthikiriria mu Kenya tondu koina conference irathi na mbere by the way Maina and it's good gukira mu Kenya ati I'm one of the people who are representing this country kuria mwena wa UN Habitat kikomayo-ino kia UN Habitat General Assembly 2 na muno turaririria maundu ma housing tondu wari horo wa Habitat ni maundu ma housing na riria president yokire kuhingura kigamano kiu Monday ni kwari na andu nginya manyitite placards makiuga don't force housing levy on us
ugakiona ati maundu maya ma housing ni magukorwo makirehe wari mwari muno na nguhope ati president ni aguthikiriria tondu to be honest uria maundu marathie makunukite na ni ukuona riu ni gwatuika housing yona ni yekirwo among the biggest winners. Actually eto 29.7 billion from 1.29 from 1.29 that is it's almost on a digigare that is increase yehana ati in a percentage because imagine ati mara allocatagirwo 1.2 billion na riu ni manengerwo 29 iyo ni increase by like 29 times uria maraheagwo before, so that is like increase ya 290 ama 2000 and something percent ukirora uhoro wa percentage. So nguhope ati muno ni maguthikiriria mundu uria wikuria thi tondu nginya maundu maya ma housing maina wa maroro uria mararehwo kuratuika agikorwo ndu contribute ndukona nyumba na tena igatuika ati nyumba ici ni affordable housing ni cia guteithiriria andu kuma slamu-ine but then andu aya marauma slamu-ine ri matigukorwo magika contribution tondu nginya kindu gia gu contribute matire koguo riu haha uguo igagikorwo uria president arauga na PS wake wa housing arauga ni maundu meri tofauti muno tondu PS arauga ati agikorwo ndugwika contribution you won't get a house no president nake akiaria kauga ati mubango uyu ni wa ku make sure ati andu aria methi andu aria mekuria slums ni mona nyumba and we know very well matigakorwo magika that contribution ona matire na kindu gia gu contribute to say the truth. So how igagikorwo ni kiora kiigwa maundu ma housing levy marehete thina uguo kabisa. Ndeto ni kumiona karatathi kana bainya na ona tukiriro hau hena uhoro wigie kule wa TSC no tuge ni makoro magikiro boyo na njira nene na ino no njira imwe ya uhoro wigie guthondeka mawira ni tondu namenya kuri arutani ingi magigukuja na makoretwo ringi magiethana na mieke ya mawira ni kuri na mubango wa kwarikwo arutani angi ngiri 35 na ministry department kuri TSC kaheo 23.8 billion. Yes, that is by increase ya kindu 1.2 billion kuringana na mbeca iria marakiheagwo before. So nema that ne mieke ya mawira ni yahota gutuika created na nitugukorwo tukimabsorb more teachers into the civil servant na ngakiuga hau ngaiguanie ni hega but not woka uri andu aya makoywo ri mainona hau ni hakwenda harorwo ni tondu mostly tondu ndironete the list iria irarutitwo before uria andu wira wa TSC ukoragwo gayanite nie ndirona kuri handu mundu wa Mount Kenya akoretwo akihinyiririo muno because ithuĩ ingi no warora arimu aria tuhetwo kana aria tuairwo thiini wa TSC tiaingi compared with other regions. So ugitara nao ati kiria ugitara nao the population ya students umeke ratio na arimu aria tukiri nao, so ugakiona hau ni tuhinyiririo kidogo. So I'm really hoping that ona mbeca ici ciongererwo thiini wa TSC naguo ni gugukorwo na waragania andu magithi kuoywo wira uyu utigagituike atiriri ciaikio handu fulani riu inyue mwe community fulani mumenye uria muguciruta hau kwa andu maguthie kugetha ndetwenge na ile ngira turikiririe nayo thiini wa report ino yothe ni kuria thiini wa mai water and sanitation hau kavire turira hego 5.5 billion na thaici igukurukia nengererio 55.9 jugi atiriri maina probably these ni maundu maria kuringana nowe ni tukoretwo na drought imwe nene muno iratuguthire and it's a good thing tureciria horo wa irrigation nie ngugucokia o haria twaugite horo wa kundu tangara na kuraru whereby ona twaikia bia ici thiini wa irrigation like nacio to make sure atiriri bia ici nacio citinathi gukoma handu kana waigua ni ciarengangwo andu ni merengagira mathie nacio because angikorwo twi very intentional kunina maundu mang'aragu thiini wa bururi uyu then we must look for alternative ways cia ku make sure ati twina production each year handu ha gutindaga twetereire mbura ya kimera nikio naguo mbembe ri tutigagitinde ati gugituika ati twathi kuhanda mbembe Zambia tutigaguthe nginya kuria bona wa Zambia exactly karatathi ka namba 5 ni tuhiuke ho ni tondu turona mbica njega ya uria mundu marakihanaga hindi ria thiini wa mahoya maria marakiri ku muthenya wa ira na ni
mucemanio ria mwena wa mung'ethaniro urakorirwo ukiwonia mugongo na njira nene muno makiria Raila Odinga matina korwo magikinyia na niturakiona kuri na tongoria matiganite marekinyirie na kabica gathaka wege guku na ndiyo kana ni kuona Raila ta mari na kihoto ya kwa gukorwo magithie mucemanio njugi atirire Maina ni undu wa mbere this is the first time mung'ethaniro kuma riria bururi uyu wambirie na riria twambirie maundu ma national breakfast national prayer breakfast, this was the first time opposition ginya riria Uhuru mang'ethanire muno na Raila Odinga mwena uria ndari aga guka national prayer breakfast. Njugi ati probably there is a reason for that, ni tondu the president ni augire ati we ni akwenda kuonia a goodwill yake ya gukorwo akideal na opposition, but then again that has not happened, na ni gugituikaga if you want justice you must come with clean hands. So the president is not clearly is not coming with clean hands, na ono ginya ngirora ginya miario iri irari kuo in that prayer breakfast Maina kwaria ma agikorwo tro theme irari reconciliation ndungicoka ukorwo ati ni woya mweke ucio kwaririria maundu maria marahinyiriria mu Kenya. Ni tondu president ni aroire kahinda kanene muno agitariria uhoro wa taxes, uhoro wa housing levy, na ginya guikiria andu angi mikana kukimera we, na ni ukiguite no akiguiria kiaria kuria naro kuria ririe ugakiona ginya members of the parliament ni maratishirwo some of them, na it's so sad that member wa kuria gwito Juja MP wa kuria gwito Juja was the first to succumb to that. Ni tondu nake ni tumwirite na tugathingiriria muno ati taxes ici ti njega, no nake arauga no ginya akahura yes. So ukona Maina ati agikorwo igongona ta riri riria riragiriire kunyitithania andu nirio riratumirwo bado ku advance agenda iria irahinyiriria mu Kenya. Nie ni nguona ati opposition nayo no ginya ingikirega probably gugiuka mucemanio-ini tocio ni tondu for them they are very clear that matira support maundu macio mothe ma overtaxing Kenyans. Na ngakiuga atiriri Maina ona roho wa Ngai augaga ndari hamwe na irimu. Eni aya to githie ndeto-ini igi karatathi kana bainya karatathi kana baithano icio ni cia mahoya maria marakire kuo muthenya wa ira amaha ma kiburi na maria marakorirwo magikihũthĩrwo gukorwo magigiteterithia ndeto itiganite, na tukiriro hau no wega ngorwo gikuririkania ati ndina the district 300 na iria gukorwo gikunengereria tukiini kirikire kariri ria kuma thaa imwe. Ni njira huthu muno makiria ni thie thimu-ini yaku hari ha M-Pesa pay bill number ni 570-3131 account ni Mwarega Kigo Jaza ikira 99 nigetha wihotanire 300 pay bill number 570-3131 account ni Mwarega Kigo Jaza wikire 99 na nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 300 oya tugagotamirithia ati kwara uguo wa ukorwo no ukuinuka na kimatika kiu kia 300 tuthiti ro uguo tumureke ndeto ingi ya karatathi kana baigire muthenya wa ira turakorwo tugihuthia na kuga mathukuru merekere gukorwo magitirio mirango ni tondu arutani maroiga gutikire na mbeca irekereirio cia capitation. Riu ungithi karatathi kana baigire na ndeto no mino karatathi kana bemwe haria rugongo bio haria karatathi kana baimwe ni ukuona ati marerwo meterere bilioni 28 o ni macogu urera mathukuru na ungithi karatathi kana baigire ndeto ni ukorwo gikimiona makiria ni ati kuringana na minister kana waziri wa githomo niwe Ezekiel Macogu ni arakorirwo agikiuga ati mbere nene kuhoya muhera kana gucunga muhera ni tondu wa mbeca ukorwo igicerithĩrio thĩinĩ wa mathukuru ma secondary na mathukuru ma primary na kurera akorirwo agikiuga ati ciringi bilioni 28 ni gukorwo igikirekererio gukinyia umuthi gucia rucio ma ukomene cio account-ini ciao. Mundu gwitwo Macogu agicokia what now we call now ririkane ati parliament ni introduce ati ni mariukaga magathurima na makoria ciuria kuri CSs aria marugamirire different ministries, and this is a good move ni tondu no ginya ciuria ici ciuranio no ginya riria cukuru kuratuika matire na bia Maina no ginya turanie bia cieko. There is a conversation that has been going on this week irorio bia cieko ni tondu wathikiriria andu mtamacukuru ukaigwa matire na bia, wathikiriria aruti a wira tiarihe athikiriria account na uria tugirogotire igoti ri bia irathieko. So ngauga this is a good move ni tondu wa mbere tutingithaka na githomo gia ciana citu. This is the future of our country. Koguo hau tutingihota gukorwo ati ni turathangania uhoro wa githomo ona hanini, na ngaigua ndi mukenu tondu agikorwo ni arauga bia ici ni ikuhota kurekererio then
ngahope ati onao ta ministry ni magukorwo magiciona because also for him he is not very sure ni kuga arauga they are expecting some money na mbia icio cia kinya ni magukorwo magicituma koguo uria kariboti gakoragwo kahana thiini wa bururi uyu thaini kariboti ni gaceragirwo so nguhopu gaka ga ciana citu gatigucererwo na hanini Maina so I'm really expecting that treasury ni gukorwo ikioya undu uyu no ritu uria wagiriire makorwo make sure ni ma disburse bia ici na MPs ni maroririe mundu gwitwo Macogu kiuria kiega muno ni tondu uririkane ati mbeca ici ciratumwo ni undu wa facilitate maundu ma free primary education na capitation iria ikagio thiini wa secondary schools nikiona kuna guo githomo gia secondary school gigikorwo bei yakio ithi kidogo maramuria atiriri tondu thaici cost ya indo iri iguru muno ri the cost of living generally iri iguru muno horo irio na thitima exactly umenye riu mucere uria waguragwo hindi iyo riria andu aya mandikite some of these requisitions mucere hindi iyo kilo 50 wari around 4500 that was a 90 per kg no thaici Maina mucere ona ungithi nginya hau hanyu nduka-ini mucere thaici kilo imwe werekeire 120,000 koguo maroragia atiriri naho hau ha the cost of living how hota gukabithania atia tondu already there is inflation na probably that is one question CS arakiremirwo gucokia biu ni tondu nake ara insist ati mucere na indo icio ingi ciothe mathie thiini wa market marakora ati indo icio cirauma uria ciraumaga ngakiuria KCS araruta information yake kutondu all of us know that maundu mothe ni mongererekeire na riria probably arakiuragio arauga ati this head of schools magiriire gukorwo ati mara procure some of these things from Kenya National Trading Corporation iria ni parastatal ya government na ni ugukiona ati some of these things enema citirahotekeka na Maina so gesiria we really have a problem because riria CS atagukorwo akimenya ati some of these things ni ciambatirite then he will be very adamant gukorwo ati ni ara make sure ati inflation iyo ni yakavana nayo yeah na ndetono ni agirwo gukorwo kimuriko na njira ndikandikeru ni tondu Faris ni ukurikana mathako ni mararugamirio thiini wa mathukuru mothe ni marugamitio by the way Maina hau ni nguriganirwo kuga because the principals na head teachers marauga matire na bia koguo marambire kuga ati services the only important services nicio cigukorwo igituika facilitated some of these institution Maina they are running on credit na mahingurite mirango ni ati ni tondu suppliers ni metikirite guikara thi na makamaiguira tha maga supply indo ici on credit otherwise mirango ya mashukuru ingire mihinge na ngakiuria atiriri Maina tondu no wega kurania kiuria giki we have never had these challenges before in fact tene turaragia horo wa 100% transition now we are talking about 100% closure of schools ngakiona how probably hena ogwati ni tondu ungiona gatogo handu Maina then mwaki no korwo wi thutha aya ndeto ni muriko na njira igeithiranite karatathi kana baigire no ukorwo kihinya ndeto yo makiria tuguthuke nginya karatathi kana bai thathatu nigetha ria tukwaria cia mahoya maria marathiaga na mbere muthenya wa ira tukorwo tukihutia mahoya maria marakorirwo magigithie na mbere karatathi kana bai thathatu hena ndeto itukanite haha betanguranira ri horo igie bipartisan talks yes na gakiuga timu iria cikihokeirwo wira ucio ikorwo igicemania na ikorwo igiformalize maundu macio kuringana na standing orders cia kiru gigwitwo bunge ya Senate na bunge ya bururi tondu auga both houses na ni arakorirwo agikithingiriria kugie na mitaratara mikinyaniru ya kuhotithia mieri no guthie na mbere kana mieri ni yarugamire njugi atiriri Maina ni ma that Wetangula ni araugaga ati gukorwo gugiformalizewo tondu ino ni committee itari recognized by the parliament na ni gukiri na committee iria cifomagwo cietagwo ad hoc committees ati ya formo no nginya igiformalizewo kuringana na mitaratara yake watho iria ikoragwo thiini wa parliament nikio committee yo probably ikorwo ikihewo researchers ikorwo ikihewo clerical officers na andu a data entry tondu probably ne kunid guthia around ikioyaga maoni madu so that is a good move but uririkane ati miario no already ni yarugamire ni tondu ni gwatwikire gutire na goodwill so no korwo no gaciraga aragicaragia ga gugicokia andu aya metha-ini gukimera ati maundu mao ni makurora
gũkanwo na mo rĩu nao officially no ngakiuga probably maũndũ maya nĩ maingĩririo ũteti mũingĩ tondũ maũndũ maya mothe tũkĩaria twaragĩrĩria ũhoro wa cost of living which now has no kuongerereka ngathĩti mũthenya ũngĩ nĩ ũraiguire kiuga atĩ prices cia mutu na mucere nĩ igũkorwo igĩthie even higher. Now you can now imagine ati bipartisan ino na one of the agendas ciagĩrĩire kwarĩrĩrio ni about the cost of living ngakĩrigwo atirĩrĩ nĩ magwĩtĩkĩra gũcoka metha-inĩ na cost of living no kwambata ĩrambata. Yeah. Nĩ ndeto njarie mũno na mwena thirikari nĩ wĩna goodwill nene mũno makĩria makĩaria tondũ nĩrona nginya majority leader wa bunge Kimani nĩ majority leader Kimani wa Icũng'wa nĩ aroiga andũ aya makorwo magĩteithĩrĩrio nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria wĩra wao seriously commence their work seriously. Yes. Na ndeto no nĩ ndeto tũkorwo tũkĩona kana mwena wa mũng'ethanĩro tondũ nĩ wĩrũmĩte Kenya kuga ndũgũcoka metha-inĩ tũkũona ũrĩa gũkorwo gĩtwarithio na mbere. Tũrĩrwo hau president nĩ akorirwo agĩkĩũria andũ metĩkĩre gũkorwo magĩcokanĩrĩra tukari horo gie reconciliation ni horo gie andũ othe gukorwo magicokanĩrĩra na makorwo matarĩ nothu kana muku na nĩ rakorirwo agĩkĩarĩria arĩa magagĩtũnganĩte kũrĩa mwena wa Safari Park mũthenya wa ira nĩ rakorirwo agĩkĩhutia nginya ciĩ gĩthurano kĩrĩa kĩhĩtũkĩte na ũrĩa gĩagĩtariĩ nĩ tondũ rogire gĩtĩarĩ kĩa ũkabira kĩarĩ kĩa issue based na ndetwegie reconciliation ndiramenya uria igikorwo igithie na mbere tũrĩa tũkugĩte harĩa agĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro ndũgũkorwo ũgĩkuruhanio thĩinĩ wa ndeto iria thiĩ na mbere cia bũrũri. Na umenye maina moka nĩ maũndũ ma reconciliation no nginya both parties metĩkĩre gũikaranĩra thĩ na metĩkĩre and this one agĩkorwo nĩ turenda total reconciliation no nginya president akorwo akĩnyihia mũno nĩ tondũ ona ngĩririkana nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga Peter mũria who among us agakorwo arĩ mũnene Jesu amwĩrire ũrĩa ũgakorwo arĩ mũnene nĩ ũrĩa ũkenyihia ta kana rĩu koguo no nginya president etĩkĩre gũtuĩka the big man enyihie ta kana etĩkĩre gũthikĩrĩria andũ aya because he is negotiating from a point of power na nĩwe ũngĩhota kuonania goodwill no rĩrĩa akũrũgama podium-inĩ probably attack the former president Uhuru Kenyatta tondũ ndĩrakĩiguire akĩaria ũhoro wake na probably in a skeptical way kumunyururia ati he has now become the leader of opposition ni ukuona ati maundu macio kana ironda icio no nginya ingĩkorwo igĩthi na mbere ni tondu na arũmĩrĩri a mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arũmĩrĩri a mũndũ gwĩtwo Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa makũigua indo icio ri alafu ukamera reke itweke reconciliation ile na we no kumanyururia uramanyururia rĩrĩa ũrũgamĩte mwena ũrĩa ũngĩ ri andũ acio nĩ magwĩtĩkĩra probably gũka on the table maina because they are normal human being ndũngĩnyururia mũndũ na etĩkĩre gũka atĩ mũikaranĩre thĩ mũcarie thayũ so ngakiuga atĩ probably it has now to start with him ati akorwo niwe aramenya ati maundu maya ma reconciliation no we ũngĩtongoria no ngĩririkana nĩkĩo mũndũ gwĩtwo the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta augire we nĩ agũthiĩ gũcaria thayũ na agĩka handshake na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na bũrũri ũkĩhana ta wakira nĩkuo gũgĩcoka thayũ koguo no nginya nake president amenye atĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa angĩtũmĩra ya ku make sure ati andu ni macokanirira hamwe ni tondu riria bururi utari hamwe wa mbere bica ĩrĩa turatwara kuria thungu ni ndakwira what happened on Monday ti bica njega ona hanini ni ukuona nginya World Bank ni ingĩrĩire gukorwo ati ni iramucokeria president yaria kaundu World Bank nayo ni iramucokeria ikimwanaga ni undu wa gukorwo probably agitindika andu so no nginya akorwo akirehe country hamwe nikio akorwo agihota gutwarithia agenda yake ya gukuria bururi na mbere ndeto ukumira katathika namba 6 na ndeto iria tongoria kuhugukanira ti hindi ya kiambiriria ni tondu tunginya mwaka muhituku maundu matiari mega na nginya kwari na ngeithi cia thia na mbere na andu kurekanira na ugo ngwiciria kionia kia bururi uyu ni gikubatara githwo na njira itari no hinga na nigetha Kenyans makorwo makinyitana uria kwagiriire ungicithia katathika namba 7 Raila Odinga ni ehitite ati niwe gukorwo agithie na mbere na mirurungano na arakorirwo kionia ehitite gukorwo agitongoria
gutongoria mirurugano akiregana na magoti maria maragathikwo ni thirikari o ndumwe na kwambatira kwa ngarama ya muturire arakurirwa ikiuga atiriri thirikari ya Kenya Kwanza ni regete guthikiriria kiriro kia Kenya iguru rigie gwoka ni ngarama ya muturire ni tondu nginya ni mokite na magoti ma kuherithia Wanjiku na gakiuga atiriri Kenya ni magiro korwo makio hamucibi makiria agikorwo bunge ni gukorwo igikitukia finance bill 2023 agikiuga ati detoino no gwikira sube kirondaini nima maina because these are things that now will happen twahetukia finance bill ya 2023 ni tondu kuringana na magoti maria ma suggested thiini wa bill iyo ta riu ngitara ati fuel tax ni kuongererwo from now 8% itwarwo 16%. That tells you that roughly maguta mari koragwo makiuma ciringi wa 96, that is 200. Mwanake ucio uratwarithia nduthi agikorwo thaici nduthi yake ni iroka ikanyitwo ni kutahwo ni andu aria probably makoragwo mamahete maroni macio. You can now imagine ati maguta mathi magana meri mwanake ucio no gutiga wira. And it's so sad that because the repercussions no korwo tutiraciona thaici, but the repercussions igokorwo cienene muno. Nduthi icio ciandikite anake aingĩ muno na the cost of living riria ikwambatira maina, it's even a security threat in the country. Riu tiga nja wa bururi, in the country itself. Tondu mwanake ucio aremwo kuriha nduthi yake ri yoywo ri na no nginya onake arie na kana gake karie ehumbe na ikare handu ri ndurakiona ithue twatinda wira ta ithue tugukorwo tugifinance kawira kau kanini maina. So maundu ni magukorwo me moru muno na nie ngauga ati mundu gwitwo Raila Odinga ni umirite in the open akauga ati ni agukorwo agitongoria probably mirurungano ya ku make sure ati maundu maya mothe matinahetuka na maina ngwiciria it's the high time thirikari take maundu maya serious because now matirauma tu kwe opposition leader mundu gwitwo Honorable Raila Odinga irauma kuri andu othe ni wonete nginya some of the videos mundu gwitwo Honorable Gathoni wa Mucoba akiaria na andu thiini wa ground na makamwira magoti macio ithue tutiramenda. So no nginya thirikari nayo ikorwo igikurukia gutu kwayo ihote guthikiriria Wanjiku na tutige kwihurira andu githuri-ini tondu riria president yakuga ati etereirie akona no utakahetukia bill iyo ri mundu othe urugamaga mwena wake ri wa mbere ni atuika intimidated. Riria deputy president yakurugama akauga ati bill iyo itutige gutinda ati tukinegena no nginya kahetuka o ugwe hana ri then ni ukuona ati acio ti andu meridi guikaranira na Wanjiku thi tuiguithanie ni tondu gutire mukenya uregete kuriha magoti na ni tuwi it's our obligation kuriha igoti nikio bururi uthi na mbere no tutigatwarwo ihenya riu turenda gutwarwo kabisa. Aya tukiriro hau makeji nake ni araria aroiga I will not get justice in Kenya court. Magoti ma Kenya matinginegereria kihoto kiria ndirabatara na uguo nie kiria ndirenda ni mwitware cira wakwa thiini wa magoti ma kibururi ni tondu arakiuga riu ni kuonanitio nginya thirikari na akiuga kuma executive na nginya kuri borithi nginya judiciary ni kuroneka uria marathingiririo ni ati gutire kihoto na kimwe akona na uguo arakiuga tafadhalini United Nations ni ndengerio nako gwiciria mundu gwitwo Makenji he is as guilty as they come ni tondu miriria turutite mugunda-ini wake dangi claim ati ndoi uhoro wa maundu macio na riu kiria kite probably ne kuona arona erekeire kuohwo ni tondu miriyo ni maingi muno maina. Those are so many deaths. So nikio rakiona arakigeria guikia thari no tukamwira mundu wothe wikite mahitia thiini wa bururi uyu no nginya ngiohwo na nginya the public ni urakiona ndiri nginya mwena wake. So Makenji ni ahorere tumuohe ni ahorere ugwenjwo ni ahorere tumwenje. Aya Nituthie thiini wa gatheti ya Daily Nation. Gatheti ka Daily Nation gatheti ka mbere ni urona turero huru ya bunge ni makuri makiongerera tubeca we ni tondu by 81 billion na turakirwo ati MPs World Bank one Ruto on tax na turakirwo ati William Ruto president ni akihetwo mukana ni tondu wa horo wigie kuongerera magoti na ni turaririkania horo wigie
kindu ta 16 VAT ya maguta kuma inyanya turero horo igi 3% ya kindu gigwitwo housing levy 15% withholding tax ya andu aria makirutaga wira nenda-ini na tukakirwo horo igi 15% excess duty ya mobile money transfer ni tondu nacio ni gukorwo igikiongererwo o wa gacunje no turakirwo gukire na gains ikire guku ni tondu horo igire turako kwina reduced prices for medicine due to incentives na tukakirwo kwina horo igie refund ya overpaid taxes in 6 months riu handu ha miaka iri koragwo igithii na mbere tukakirwo kwina 50% excess duty on airtime and data down from 20% koguo nona twathie 15 na tukakirwo kwina 15% excess duty on bank money transfer charges down from 20% down from 20% gauga ati these gains maina wacirora guo they look like they are meant to help us no watarate ati igoti ria imported funds ne kuongererwo rirenda kuongererwo na we maina ukimenyaga wega biu na ndingikuria thimu iri uratumira umuthi ndithondekeirwo thiini wa bururi uyu ati gwatuika ati igoti riongererwo ria imported funds nikio tuhote gukorwo ati ni turateithia mukenya uri urathondeka thimu thiini wa bururi uyu but then again almost all of us thimu iria tutumagira ni cia kuma na nja so agikorwo data ni yarengwo handu fulani na airtime ni yarengwo ni yagoithagithio it has been covered mwena uri ungi ni tondu thimu iria o mundu aratumira tha ici gutire carbon ati tungiuga reliably ithondekaga thimu iria itumagirwo ni mukenya most of us tutumagira Tecno, Samsung, Nokia na ici ciothe wathikiriria ni ciana kuri uguo nja so warora maundu maya mothe maina ugakiona ati na nikio World Bank ikwarie kauga atiriri leke mukenya ndagakorwo akihinyiririo and you know now this is an international body speaking ona tithwe ri turauga ni tondu nao ni marorete makona some of these taxes they are impunitive mukenya ndangihota gukorwo agiciriha na nikio ndauga ni turamenya ni wira witu kuriha magoti ni turamenya ni obligation yitu ta Kenya no tutigatwarwo ihenya riri turenda gutwarwo mundu gwitwo rutwo ni aikare thi na government yake all those things are promised andu one how he can fulfill them without overtaxing Kenyans ni tondu na rio nginya ati tukuigwa subsidy ni ciarutirwo ri na no maisha no kwendelea marendelea garama irendelea guthie iguru ri na ndite so sad tondu ni ndirathikiriirie conversation irari kuo ira maina irari a very big conversation mundu ugwitwo committee chair wa finance committee mundu ugwitwo Honorable Denyoro akiurio horo wa niki gingituma ati makorwo makiongerera magoti muno arauga ati bara ya Ukraine na Russia niyo ikoretwo igithukia uchumi na we ni ukuririkana like 1 week 2 weeks before the election ni maugire bara ya Ukraine na Russia gutire handu ira affect economy ya Kenya tugakirigwo ni giki giacenjia in just 8 months yes na ni marongerera budget tiguo ya proposal tiguo ya proposal by the way ni gutwikite ati yathie uguo irathie uguo marathi macenjetie indo uririkane yari itwike ya budget ya 3 point something trillion no gwathie uguo kurathi maina budget ino ni gukinya 4.4 trillion so tukeyuria atiriri bia icio ikumako ni toro gukakindo 3.3 something na no korona karu actually hari tukinyire ta ni taturekindo 3.67 niguo na ngathiti irakiuga koguo gwicendetwo ni ndeto gukorwo ringi nende tutuguthi na mbere na ukimiaririria horo igi nginya mukana World Bank no ndeto tuguthi na mbere na ukimurika no ngethi nginya ngathiti ya The Standard tukinekereria maundu maria ikirire ni horo wigie ndeto ya mahoya muthenya wa ira na igakiuga prayer day na igakiuga tax talk ni irakorirwo igikiria nganya miario ya thayo na ya urumwe iria iragitanyitwo kana torira kiri theme na twakirwo thengia muthenya gukorwo ukire wa mahoya na gukorwo opposition ikia gukorwo igikinyia nigetha makenyitane tondu thimu irari reconciliation with God and men president yakorirwo agikioya ndeto ino gukorwo agikimurika ndeto igi finance bill na gukorwo agikimurika aria marakorwo makiregana nayo na tiranire muno makiria riu ni ugukiona niki mahoya macio mangirema maina ni tondu angikorwo ni uhoro wa mahoya reke tuthie mbere ya Ngai twinyihitie na turi atheru no tutikagerie gutumira religion kuhinyiriria andu angi
because thaingĩ mũndũ ekĩra kiugo kĩa Ngai handũ ona ũngĩhinyĩrĩria andũ nĩ maremagwo kwaria nĩ tondũ matirakĩenda kũhana ta mara-oppose maũndũ ma Ngai. So reke angĩkorwo nĩ mũthenya wa mahoya nĩ tondũ nĩ tũgũtigĩire thikũ ici ingĩ ciothe 364 administration ĩno tondũ ĩgĩkaga siasa nginya Sunday. Nĩ tũmatigĩire thikũ icio ingĩ ciothe no mũthenya ũrĩa tũgũtuĩka atĩ nĩ national prayer breakfast reke twarĩrĩrie ũhoro wa thimũ ĩyo ĩratuĩka yarĩrĩrio. No rĩrĩa ũgũ take that chance ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũraikĩria andũ mĩkana we ũgakorwo atĩ nĩ ũratisha nginya some MPs then nĩ ũgũkĩona nĩkĩ mahoya macio mangĩrema andũ amwe maina. Nĩ tũgũkorwo ũgĩtambũrũkĩria karatathi ka namba 8 nĩ karatwĩra ũrĩa mbeca ici kũgatũrerwo root offices receive 11.6 billion na wabicia mũndũ ũgĩtwo Gachagua na Mudavadi gũkorwo ikinengererio 4.9 billion. It's a lot of money maina. Ũngĩtara atĩ these are actually additions na nĩ kũrĩ government ĩrĩa ĩrarĩ kuo na ĩraperformaga na with the same budget na ĩrakĩruta wĩra mũingĩ mũno, ĩraka mabarabara, ĩraka reri, ĩraka nginya affordable housing ĩtagũtwĩtia ona ciringi ona ĩmwe. So ngeyũria nĩkĩ kĩngĩtũma atongoria aitũ no marerora nĩ tondũ nayo nĩ ũkuona nginya parliament nĩ gwatuĩka nayo nao nĩ makuongererwo kĩgĩna rĩrĩa moi biũ wega biũ atĩ kũrĩa Kenya marakoma marĩ ahũtu maina. Yeah. Ũgagambagia maĩ na ihenya. Aya. Ihuragia mwena wayo. Nĩ twĩrĩkĩrĩrie. Thank you mũno maina na ngagĩcokeria mwĩroreri witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie nginya hĩndĩ ĩno. Ngacokeria management yothe ya Kameme TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ gwatikirĩte issues iria ciĩ ngathĩti-inĩ na maũndũ marĩa marakĩhutia bũrũri in general. Ngakena mũno mwĩroreri witũ ngakwendithĩria mũthenya mwega ũtindie thayũ na ũrori magũkumia. Asante. Thank you. Asante sana. Asante. Oh yes. Thank you. Nega mũno makĩria na ganatigo na yetigiria tuonane nĩ Faris Jen na ũniho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra na araiga gũtirĩre mũkanyekanyage gĩkanyĩrĩri ĩngĩ nĩkĩo akĩona ndeto igĩthiĩ ũrĩa iragĩthiĩ mwena ũyũ no gũtirĩ kũndũ niĩ ngũkĩamba gũthiĩ no nginya tũingĩre thĩinĩ wa kayũkarũ rĩrĩa tũgũkorwo twĩna speaker wa kũrĩa kaunti ya Nyandarua tũgũkorwo tũkĩmbĩrĩka maũndũ megiĩ devolution na ũrĩa maũndũ maikarĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca ũhoro wĩgiĩ budget ĩrĩa mahutie na njĩra ya atĩa na tuthiĩte atĩa ta bũrũri ndũgathiĩ kũraihu nake Nonsense Mwaro Wang'ethe nĩwe kwamba kũerera Mwaro nĩgetha kũnengereria 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV.